nyumba tondu gutire thingira nyumba yao yari nene na yari na rumu cia gayanite na makadibodi na naigua na kona maciarĩtwo mayana kaigana anakio nĩ maheo rumu iyo na ithu nĩ tũheo karumu kariku kamwe no igua nĩ mwena na mwena na nyina me mwena ũrĩkũ no baba ndakĩrikuo tena gwakoma we ciana ingĩ nĩ cikĩrĩ cionana matikinyotanĩire kunyotanĩra nĩ kunyotana ũtukũ ũcio ai nĩ mwarikana mwe nyũmba ya nyina kamũgũkoma nĩkĩ kũringana Goge. Utuko mugima. Riu nyina ni araigua. Tika nyina nginya brothers yake cihane ciraigua. Ni kuganiriria. Kai. Unakora kiota gukira riu. Tondu ni gukwira atia Goge tondu. Ndaiguire ona muthe wene tikana wa ndaiguire. Ndaigua titari ndaigua uguo ringi. Ni ukugiriria. Igutheka, igukena. Ura theka ukarigana na nyumba ya nyina. Njira reko mukaria ni kijui. Keria ngohe horo. Ona musere huwa mai na mane ciageni. Gutara niguo witũ nyama cikũrĩ ori ageni. Ndakwĩra. Niguo kia. Rĩu tũtikomete koguo gũthaga thaa 10 nĩguo twanjie kũnyitwo nĩ to. Nĩ gũtindĩkana mathaa mau mothe. Ũtukũ ni andikora no anga twathiĩ thabarĩ ithathatũ na kũu. Niguo kinya uthai tũgĩũkĩra thaa 2 tũikara nĩ mokeri. Goge. Ndakwĩra gwĩkinya thaa 5 tata wao na makazi ni make marĩ hau. Ikũmbĩ rĩarĩ hau. Kĩrora matingĩkoma gũkũ rĩngĩ. Twathondekerwo ikũmbĩ. Na ni tone kazi ni ngire na thĩna. Ni ndĩ na thĩna. Aro ake nĩ tuogo ona ni gũdahiũhagĩrwo nake no gwĩka atĩa. Nĩ igua ũrĩa ũragereire. Ni kwaca hĩndĩ ĩyo. Ugeria stailo ciothe. Na kugĩrĩria. Nigetha ngĩigua kana nĩ ekũigua kĩũndũ eke atĩa. Aconoke. Aconoke he. Na ndĩ nĩ kũgamba handũ tũrabatara kũgamba. Ngai tũtikwaria Ngogi. Mwathani. Tũtikwaria. Tũtikwaria. Yera ndĩramenya wewe. Wewe gũkũiguithia. Ndĩ ugakwasa rita rĩakwa rita rĩrĩ. Ndaiguithagia. No igagambu. Ai nĩ kũria. Ona mũndũ ũtoĩ gũkoigithia. No mwanake ũcio arĩ mwega ndiugaga mbu ya tũhũ. Okay. Mwanake ũcio arĩ mwega. Ai ndakora atĩrĩrĩ ũngĩkona mũndũ urakoma nake ũgokĩra ũgathiĩ kũhiũhia maĩ menya nĩ macuka mũgũtarũraga. Mwanake nĩ mũkome nake akĩrĩkia ndagĩka ta 30 ũguo ũtekwĩmenya ũtekũhota gwĩka ũndũ menya he ũndũ mũgwĩkaga. Ni mwanake ona kĩndũ kĩngĩagũire ndingĩahotire kuoya tũkiuma hau. Tondũ na hinya. Nĩ gũtungatwo. Nawe yani wa mũtungata kuma ngoro-inĩ na meciria-inĩ na hakiri-inĩ kila kĩndũ. Kazi niyo nĩ egũconoka. Rĩu ndikane aconokaga tondũ rĩu ona mokĩra rũcinĩ nĩkuo nĩ mũkũgambaga. Kĩũria rĩu ndikane makĩaragia na kazini yake. Twĩkara. No rĩu nĩ atuĩka rĩu niĩ ona ndathiĩ kũrĩngĩ kunangwo na mamu wao ndarenda. Enda gũtigwo atĩ wethiĩ nĩ gũtigwo ngĩthambia tũthambia indo. Ita akĩmenyete atĩrĩrĩ. No nginya tondũ we nĩwe wakĩmũrikuruti no nginya tondũ rĩrĩ. We akĩrĩ waratũma igua ũguo. Nĩkĩ nĩ ndĩratũma. Tondũ nĩkĩ koguo tuwe ndĩrakenia. Ndĩkoguo ngenie mũthuri wa. Nditagĩ koguo ndĩmũkenie. Kũkĩndĩ koguo ndĩkenie na ngeni mũthuri wakwa. No anyita. Tondũ nĩ ũgũkorire gwakwa. Nĩ ũgũkorire gwakwa. Na maũndũ maya gũtirĩ kĩngĩ kũrĩa Ngogi ona tũkĩtua kwaria ma. Nĩkĩ gĩcama gũkĩra kĩu. Aca ndigwĩciria kĩndũ kĩmũrĩ gũkĩra kĩu. No gũtirĩ kĩndũ gĩcama gũkĩra kĩu. Thank you. Nĩnjĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC twĩna CEO wa Fineland Properties Limited. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa. Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgũ wa Karanja TV. Hamarĩtwa njĩtagwo CPA David Thugu na nĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase 2. Rĩu ĩno nĩyo Genesis Phase 2. Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 gũthira. Yothe sold out. Rĩu Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa? Genesis Phase 2 rĩ wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa rĩrĩ. Murang'a County kũndũ gwĩtagwo Kĩharo constituency. Na waigua Kĩharo constituency nĩ kwa MP twendete mũno. Na ndĩmera waigua ndĩndĩ nyoro wa gwĩtũmenya kwĩna barabara ya rami, kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru na yani no ũke wake gũkũ ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru bure. Gũkũ ciĩkuo nyingĩ mũno. Na kuma Murang'a
Murang'a town guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount turahe to the project ino ndina tofauti muno na Genesis phase 1 koguo andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance uri hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakwira murori uke guku oguo waigwa ni kiharu menye maundu macio mothe ni inclusive na turakwa introduce the Genesis phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure aca turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe meko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow prosper invest grow and prosper ndakugeithia murori wakwa njaka gunyita ogeni thini wa tabarita muthenya umuthi nimeko akwa tini thinamba ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuri guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetagwo gwa Karanja MC mubui wa baria marigoranya mukrimo kwa kumagia muka wa Golden Palm ngora muka wa Golden Palm ni kundu giko huruge na family na arata ni kundu guthaka one day one time ni ruka wone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu mako makira thini wa uturo kurenda ngimoka kuitura guku kurenda ngimoka okena guku kinu kio gitumaga twitwo the Murio family the only family with positive vibes ta mundu mweke wa kwiyaria kwiiturura na mundu akena rogano rwake kuringana na bangiona kwagirire no tuthie na bako tukunie mekire iku ya guthi na bako kigacira tere ukoro kiheo ni andu a mwanya na andu a goro muno andu metagwo Final Properties Limited aria ni adia broti guthi guku bururi-ini aria makwite ni hinde ria kuria kwigira na broti especially kule mwena wa kiharu kundu gukurite kundu kwina farafara kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu gukurite na njira nene muno na ndarakuri uke wone maundu maria mothe tukwiraga broti ni cia migana wa 50 by 100 kwina mai kwina thitima kwina farafara kwina mai makurima macio mothe matukite factored in tafadhali itikira koroki uria CEO Final Properties Limited gatukira 0768889923 na maundu maku mothe ni mekurobio na njira njega no wega ningi ngwire ati ni ugubatara kwibanga guthie handu ikorwo hau uguo no wende guthi Mombasa Diani kana wende guthi kundu ngurani kana Masai Mara riu kwina migration ya wild beast itikira koroki bangirwo thabari yaku ni andu metagwo Marvel Safaris ni mabangagira thabari yaku uguthie ku ugathie ri mugathie nao ugabangirwo rugendo rwaku ruothe na njira njega na turako introduce kindu gitagwo Musafiri Wallet ugu ni kuonete no wambie gubanga thabari yaku roka hora tunamenya ugathie ri ukahuthira mutaratara uriku itikira guthi na ihenya muno kwa andu metagwo Marvel maubangire thabari yaku no hore ianu wa Marvel ku tukira 0718 akubange karibu sana thank you very much ugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku ndina mugeni wa njerera haha Golden Palm ni roka Golden Palm hindi ingi kayo kindito watwara guku mahutini utwara mahutini ngadi ndatwarwo handu maundu mothe mukurikirie ku mahutini nie ndi ndatwarwo handu ngadi ndona kundu guthaka ta guku niroragira tabarira citu ndiroragira mugenagia muno mena njiro wa waya na ingirangenirie muno ni akandu muheaga andu mwihoko na mundu agite mwihoko ni agia mwihoko watumana mundu umena uri mwena aciro mutumaga mundu ona mwena kihaga theka kariganirwo ni maria megukuria niguo riu nguria atiri riu thaici ni twitotungana we handu andi ndakuona life mothe ni ria mbere thaici ni hindi wanyona haha nigo ndakuona ria mbere wona atia ni wanjaka uria nguonaga wakawaguta uria nguonaga noguo karibu sana ngeithia mwirori haria mwireritwa riaku nigetha tukiaranirie wi mwega mwiroreri wa Ngugi wa Karanja kwa maritwa njitagwo Alice Jerry na njiarirwo mwena wa Moro good karibu sana asante riu ri ino nyau no wagurite na nguo kana we solidate nyau iyo hau we no koretwo uguo na nguo itini ndimekirite ni haria wendete nyau asa no haria ungeheo kindu na gigukenie ugenda kuruta nyau iyo ini kari mundu wakuheire mundu waheire furana ino kamaka mwari ndugu murata mutumia wewe na aratega marahota gugwiciria riu ri watwira atiriri ati uguciarirwo no karererwo ku guciarirwo mwana ku Moro karererwo ku
ngakurira kuu ngaciarwo ndi mwana wa keri. We kondu kwanyu murigana? Turi atano. Ni mwana wa keri. Na mami itu tukiuge ndahikite to ningi hega ndakimukorire gwa cucu single ni ndi baba itu ari wa blue kana wa yellow. Nduri watungana baba wanyu? Ndi muyo no muthi. Ni uri woria mamu wanyu? Ni ndamuragia no to mami itu ningi ona ngiuge ari na thina wa aturagiagwo ni mwiri koguo amuria kwa tandika ndi ari one mutwe ukona tondu ke mu stress ni akihone mutwe ni akihone ni akaje ni ahonire mutwe ndahonire ni agikuire atari anjira baba itu akiri wa rangi uriku ni akihurukia uhoro no we ni wiciragia hana ni tau uri ke gwiciria atiriri ru ana tani kana ndiaga thina baba itu ni gitonga kore ke baba wanyu ni president wa kundu kana baba itu ni mutheri ndakuire thina uyu kuma gwi baba itu na rweci ni mundu tamau mune cirangagia ngai ari okuo it shall be well ngai witu akiri ari okuo riu ri ni uguthoma wathomire primary wathoma primary han iriku ndathoma getagwo Atebo kumoroi Atebo ngigithoma nginya class 8 riu ku class 8 ku uguthoma wega nginya urike class 8 we uthoma wega ngugikuriku we uthoma wega ni guthie maguru he miaka no ndare maita ma ndanyuire cai rucini tono igwa mwanyu ni murwaru na ni single mother koguo menya ati onye wathi utanyuite cai na hagwito cukuru yari hakuikuruka wathie uketha mugwanja ni muheagwo muketha mugwanja mugoka so ani mwakora ni hindi arahagira githeri kiraji na muheo muke murie mucoke cukuru koguo ni uke wakora ni hindi kihagirwo gwika atira no kucoke gwito kwa ina muti wa ndimu wathie ugatua ndimu ithatu wathie ukiriaga ugacoka cukuru uyo kwa kora githeri ni kiheire ya kihia tondu woka ukerwo ni raini ithatu cia kurima kana mai na ni kundu kurihu muno twatahaga mai ni wikire githeri mondo muhuko ndo gatura muhuko githeri ni tuikagie moko muhuko uthi nakio kirima karaini ciaku we wari mo waikia kana ugathi nakio gikaga ati ugitahaga mai ona wega ni twagikurire akinya class 8 ni ukuhetuka ni ngugeria muno ukinya ukura max gana ria ki ndaina 273 ni wageretie above average ndageretie muno ni wageretie no riu hakinya hau we kiona mutori ni urituhire muno riu mami to ni aheirwo na rutara naigua tana tongire tunini ni uguthie secondary we niki tondu guguthie atia tondu riu gutire bia na ndu ni wa guthomithia riu no mwenye arakura ko tangietha kawira kota kundeithia nginya kugura ndawa cia asthma ari asthmatic ni ndonire atumia itura kuu we maina sister yake warutaga wira na ikuru makinjira kwina wira wa nyumba tuwika hiri no arikia class 8 ndarikia class 8 no igwa ndiri o munini ndathi wira wa nyumba na wira ucio wa nyumba ndikiuga wari muru tondu nigwa ni andu a gicagi ni moe gwitu koguo matiaherithagia no mutumia ucio ina ciana ithano na ni iritu no atumia acio kwao mari othe ni aguthie ode aguthie mataikara ku ani mundu cukuru ciake gutie uria umako ona wagarucire ndukoria umako nona ndikugo na hindi waikoraga wiki ku ndakoraga ndeika airetu othe waibire mathire no muritu wari munini wao ari wari kariakwa na ni anyendete muno no kugia favor no mwe piku kanini kanyendete muno na nigagithia mauti ni andu maikarite wega nigagithia kagaitoro auti muma twathia auti mena raithi na muratawe ine ngiri indikiri no muratawe ni arakaraga muno tona kugatie ndaga kundiga gagithia auti niga gukua niga kungua na mathia netirwo ni muratawe boyfriend yake na muratawe ni arenda arume kanyamu na ni ndi haha hena rebo ni tonde kurugarukirwa atiriri ndeti ya muico tugacemania wiru okawe wiki moka mureri ngamutigania miru ninde yagitigirwo miru riu keritu gaka kirika mundu kega muno ni kega muno mundu retikira gukua house help muthie nake nditiri ndatigaga ni ukunyogotora nguku ndiye nguria wega pio na soda no riu oni andu meka ukiunda kanyamu no riu ni ona soda hindi yo gwito na ndiakire ndamiona ndirakiona soda tari kindu kinene muno nikakinyuaga soda Ria twathiaga thabari ni thabari ndathire anga ya gatano tondu muguthiaga nditi na ni mundu umwe murathikania ndu ngurani mundu umwe ai na mundu umwe ndikuga ri ati muru ai mundu umwe nditi ya gatano mwanake ni ohigire akimenya inyo ni mukume na ni nguka na murata wakwa na ni matoni mukirire fiu ni murire fiu akiagethire kanda murata we ni twagithire
na tugikena muno ni ndakiona murata ru tukera ni twanjia kwaria no tutie twakimenya to no ni ngirie wa gicagithie maundu maingi uri mu gicagi no nake no anjikirite no ni wa gicagi toru na nguo no hiirwo cia muiritu uriku uyu ngithi handu ni twagethire ngirona tutire inuka tene umuthi kije ni twari na mami umuthi tutire inuka te ku ona mamu ni etikirite ni mwagia ndugu na muiritu uyu kije ndari na mami na tutire inuka te ni tuguikaranga ni soda ngiheo soda kije atakunda endo ni nyogotire kaguku ni wega biu ni ndite ngahuna riu ndeta ni ndakwa manduraga wega biu no ru makinjira atiriri kanyamũ gaka tareta kundai wĩigua ũrĩa ũngĩigĩra wĩigua ũrĩa mũndũ aiguaga ndeke ngĩkwĩre niki gĩkunda ningĩigua kanyamũ ti koru nĩ gegũgũkenia kanyamũ nĩ gegũkenia we nĩ wĩigua wauma gĩcagi rĩu nĩ wakĩenda na ũkenete kanyamũ gaka ũrakunda nĩ gatũĩ nĩ njohi rumahe nĩ kawaini no rĩu no we wagakunda no wĩiguire nĩ kega ndanyua na tondĩ ndanyua rĩngĩ rĩu ndanyua ndanji gũtukania wala nĩ ndĩa matunya yao tondu nyuya ru ndigwa tare njeka ru ndira matunya yao ru ni ugurukire ru ni hani ta ndathuka ru nake mwana ka gacie ni aikenire muno mpewe ata ndia ingine ru ni ndanyua ni ngenyua ndanyuire ru ndirikanaga ndatigiro ndambire ngitheka ugathekerera andu ni ru tori takenyua ri nao ni marakenio ni drama ino ni kai no ko ndi kwa TikTok toko igiturite TikTok nyu ndekaga to ndati ati ndangitheka gicoka ru ngianjia kurira makimenya aya no tutinge muinokia mu ni mathire magikombora nyumba na tikimenye tondu na ndiremenya riu ni na njohi na ndiranywe mwe ndiranywa kila mundu ni rira ndaigua kindu kore thaa 3 thaa 4 thaa 4 ndigatandaire na ndikire kindu njuria atiriri mwina urumu-ini no ndeika ru ndekora nie ndeika no ndikire kindu nduri kindu ni rukua nduri ki ndire nguo na imwe ngomete atia ngomete uguo okay no ni ndakora he gacibe gutigitwo ha gacibe no ndokira nigo ndaririkania ni aira mwanake uyu murata we wau o twari nake he ningi ndokira no hindio ndokira nake murata wakwa muiritu ayuka kundora akija no okira kimura kari guku turi kijia we urarirwo tutire inukai ndigira ndie mami to kuone ate uguo akuone uguo kimwira ru na nikinde korete uguo endo we winjaga akadede kira nguo nie na ndaigwa ndaringaringio kwa tondu yacukanie tondu ndio mukingu ndathi kuhingura murango damu aje to ndindo ndio ndagutwara mucii mami ni akuraka ndamurio niki hana uguo ai orakigwereire mundu njuria atiriri tondu riu ri ndagwira mundu kimura ni takimui akijaruka make no ukumume no ukumumenya akijaru ikanga atiriri ikira nguo tuino njuria atiriri weri mwiri warora ri ai ni thondeketwo biũ tondu nie kenge kwira ona riari ria mbere nginya cuka kuu no maruhurire makigua wega na wathondekaga utekwimenya ndiemenyire hai ni ndakwira tondu ni ndirikanaga ni ndanyure njohi nyingi muno na ndakwira andu acio ni nditikika ni goifa no mwanake onye ari na machungu nani mwanake wa murato wako tondu we no giragia rume kanyamu ni na machungu nani tondu ndanyure na ndakwira ndatunya yo nderagwo ngiriro yaku ngima riu we ugiukira wi muthondeke ni thondeketwo ndoria murato wakwa kinjira ndukamake no agia mu andu tiyo ndika riu njuria atiriri ndu igua gukira rakwo kana ki rakwo kana ruo rutahana makanjira tuthingu kuonira tugwika twakinya mu mucii uyu ni arakwe courage ota tuguthie tugera chemist-ini kuria kapenikira karuo no we wathie ndugetuhe undu wikitwo wanduka nake ndikugwetera mamire totairiku taicio ndiu uyu urakoma nawe ni arahuthagira CD ucio ni undu wito ndahuthiria huthitwo ni cigia kireketio kuu thi ndahuthirire ngucia ndahuthirire ndahuthirire tondu baadaye ni gukiona maciaro guguthia atia riu tatuhe uhoro ri ndagicoka riu nitwakiinuka ndahe penikira ndagethamba ruo ruo rutigituraga ni rwagithira ningi na wiki igiri ndarwara ni kosa ndikanaga maruga kabaruga mira cirasa mathabuni ndarwara ndajia gutahika na mari gatamakane mandwarire kinya thibitari no mandwara thibitari ne mathimire githimi na makirwo niki merirwo nie no merirwo ndi murito no matianjeri ndieriru no twacoka ngona andu ane macenjia tondu agikora ni nguo ndihuraga nie tondu raga ha
Mandarwarire. Tacio the nĩ thiũrũra gũtahĩka mũtwe. Makĩnja tũkwenda atĩrĩrĩ. Na tũrĩ mũrĩ no aheo ndawa na ndũroka wega ĩ. Ũgũcoka kwanyu mũciĩ. Wahona ĩ. Nĩ ũgoka. Nĩ ũgaceka atĩa? Tũtingĩandĩka mũndũ ũngĩ we nĩwe tũĩ wahona ũcoke. Na nĩ matũrũ ningĩ rĩmwe rũaru ngiuga njoke gwi. Ndacoka gwitũ no gũgĩthiĩ na mbere. Ai gwitũ gwatũ tondũ nĩ materere na kĩgwa ngauga ndenda kũrĩa terere. Nĩ wacamũkio mandaũria ngateng'era thutha. Gũtahĩka. Mami witũ nĩ anyona no rĩu nĩ arigwo ndamwa nĩ kũrwara no rĩu ndanatindanĩrĩra nĩ mũndũ nĩ akĩrwaraga nĩ gũcenjia itũ marĩrĩra. Cũcũ witũ akanjĩra arĩ ciwe na njoka ng'eni. Njoka ng'eni nĩ ndũĩ. Ni kanjũĩ nĩ ndũĩ. No we nĩ aramenya nĩ atĩa aroiga. Nĩ amenya nĩ atĩa aroiga we na njoka ng'eni niĩ ngwĩtindanĩrĩra. Gĩthiĩ rĩmwe nĩ ndakorire mami witũ ngĩmũria ndenda kũnjĩra atĩrĩrĩ njoka ng'eni nĩ ndũĩ. Akwa wĩ mũritũ. Ira no wĩ mũritũ. Kĩngwĩre nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno. Tondũ umire kwanyu nĩ mathĩna. Wathiĩ woka na wathiĩ. Wathiĩ woka rĩu na wathiĩ na woka na mathĩna maingĩ makĩria. Ndaramakire mũno. Ngĩmũria rĩu ngwĩka atĩa. Kĩnja gũtirĩ ũndũ gwĩka tondũ megũitĩka matirĩ muo. Rĩu nĩ ũciare. Ti ũndũ ũngĩ no ũgeire mwana. Na sisa kũrĩa mũkũrũ nĩ ambĩte nake ona kinya itindathire secondary. Koguo nĩ oka Nairobi na hika. First megwĩrĩ ndĩ wa kerĩ. First born witũ. Nĩkĩ kĩrangĩka mathabu. Gũikara gũkũ njikari atĩa. Nĩngĩra sister akwa nĩ ndĩroka. No ndikuma nĩkĩ gatũma njĩke atĩa. Njoke. Ikaraga Zimmerman. Nĩndoka na akĩnyamũkĩra wega. No ndiramwĩra nĩkĩ. Ningĩanjia wĩra wa kũmũteithĩrĩria. Ngĩanjia kũhũrĩra andũ nguo. No ndakoma akandora. Akanja nĩguo ndamwĩrire ndĩ mũritũ na ndirĩ na ũndũ ingĩka. Ndona kaba gũkũ nĩ ndĩonaga 200 gũkĩra gĩca. Nyeherie thoni mũciĩ. Nĩ ngĩgĩikara. Na ndakwĩra sister akwa nake nĩ ũndũ wa nyũmba cia Nairobi nĩ gacingo. Koguo karĩtio na bathie na mũthu. Nao nĩ manji kũhĩtania na Muthuri. Tondũ nĩ ũkire gũkũ. Mũciĩ tondũ nĩ njũkire. Agĩetha kanyũmba ka mabati. Akĩnja nĩ ndigũtie tũikarage nawe kũ. Na getha mũirĩtu ũngĩ magĩkomborania mairĩtu aya. Koguo nĩ ndiarĩhaga nyũmba. Nĩo marĩhanage. Rĩu ndona ni mbia ciakwa cia kũhũrĩra andũ nguo kakĩgũra tũkuo twa mwana. Niĩ kinya nĩ kũheo mwana. Ngĩheo mwana. Ndaheo mwana. Mũirĩtu ũyũ mũrata ũyũ warĩ ko nĩ wamwĩra nĩ waritũhire. Nĩ ndamwĩra. Na kĩmũri nĩkĩ. Ũndũ ũrĩa ũheo nĩ atĩrĩrĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe ngũgĩ. Nĩ ndingĩkwĩra mwanake ũcio nĩ nyonaga tarĩ mwendũ tarĩ mũirũ ndingĩkwĩra no ũmũthĩ ũyũ nĩ ndiamuonire. Ũcio mwaciarire nake ndũĩ. Ũcio twaciarire nake nginya ũmũthĩ ũyũ ndingĩkwĩra rĩu ahana atĩa tuonanire ũtukũ ũcio na ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Na mũgĩciara. Na tũgĩciara na nginya ũmũthĩ ũyũ. Nona mwana wakwa ti ũguo andũ meraga atĩ baba nĩ akuire ũguo mahenagia baba wao nĩ akuire. Iyo ndemora ajaiga moya ndiũĩ. Njũria atĩrĩ na nĩ mandũĩ. Nĩ mbere ya Ngai ndiũĩ. Atĩ ona tũngĩcamania nake no tũcemanie nake na tokorwo na ndimũtuagĩra tokorwo nake ndamenyire. Na ndũngĩakĩũririe rĩrĩ nĩgetha ũhote kũmenya mwanake ũyũ mandĩta na mũirĩtu nĩgetha amenye nũ ũcio mokĩte. Ndamũũria nake aciririe nĩ ndenda kũmanyiti. Akĩnjia nĩ mathamire. Nwanyita. Ũyũ mwathite nake nĩ agĩire ihu. Acio akĩmenyerete. Nĩguo nĩ tinũrĩa ndamakorwo magĩthiaga autitia mbere we gũthiĩ. Okay, rĩu ndũĩ ithe wa mwana waku. Nĩ ndiũĩ ithe wa mwana wakwa no nginya ũmũthĩ ũyũ ndingĩkwĩra nĩ ũyũ. Wewe tiye gũtheka na nĩ mandiũĩ mũthĩ wa mwana wakwa nginya ũmũthĩ. Nĩguo mahenagio atĩ nĩ maringirwo nĩ rori magĩkua. We ndũĩ. Nĩ ndimũĩ. No nĩ ngenagĩra Ngai tondũ ũkĩona kĩmwana kĩu gĩakwa. Nĩ kĩhandsome. Kũndũ kĩmũndũ kĩega. Nĩ mwanake ũnyendete mũno. Nĩ anyendete mũno. Rĩu no akĩigua ndakĩmũgĩa. Ndacokoroka gĩcagi ningĩ. Na rũkenge. Ndacoka gĩkenge gũkinyĩra mĩeri 8 mami tũ no mũrwaru. Kinya mĩeri 8 mami tũhurũka. Rĩu mami wanyu nĩ ahurũka. Nĩ watigĩrwo ciana ingĩ cigana. 3 na gaka gaku. Rĩu ngwĩre ngũgĩ nĩwe na mabuti. Nĩguo mabuti. Nĩ akĩ ciakwa ciahũraga mabuti tu. Nĩgetha ũthi wone kĩrĩa ciana cianyu cikũrĩa. Wone kana nĩ mekũhota nginya gũthoma. Niĩ ngĩgĩikara ũguo na mabuti. Mwana akwa ikinye mĩaka 2.5. Akinye mĩaka 2.5 my cousin ũikaraga gũkũ Nairobi. Akiona wĩra na ina kana kathia cukuru. Akiuga ndiagĩte mũndũ wa kũmũrorera mwana kana no njuke ndĩmũroragĩre mwana akĩndĩha kanyamũ kanini.
na njuke na kana gakwa akikiona hau naho ni hega gigioka ari mwega muno aina kana ndatwaraga cukuru na hau ploti akite nyendagia ma bed sheet maruta gikomba na karutaga wira ngirogoni akijira ona tondu atwara mwana cukuru we tondu aikarage nyumba ukawendagia endagia ku ire tukagira thaa 10:30 tugathie gikomba 5 tukorwo gikomba nigetha tugure indo tugere ngirogoni nyendie ndimutige wira njuke gwikinya themo ni nginyire nyumba nigetha ndware karia cukuru njuke hingure handu hariku handu haha na kazi ni yakwa ina kihiko githaka muno ngugi niguoga iko cina wendo iko irio giandima etagwo driving couples nike gikwendu kana andima indo ndukana andima kindu kia mundu tondu ni andu cio nimendanite na muthuri na cio nimendete kana maikarite maisha ngugi maisha mego no gutitongo guo mari na wendo yani ukona andu aya ukona ni andu ega ukona mamwathani ungihe muthuri njikare kihiko-ini ta giki mwathani uti kindu kingiga kuhoya tondu ni marahagi kuuma gacimucha na wewe nginya guthaka magwitana ma babe hai mwathani acio ona ndakwa to nyumba cia ni ofitine ne mararinganira na hau ukiguaga ugweka atia ni makenete ndie matuagira to ni mendanite mai na kihiko githaka muno riu ni gacaga ino ya kwendagi haha ni andu wa guthukio mutwe ni kihiko kia yai ni tondu menya aria mararara ukihiuhari na mwiri ni uhiuhire ni hange dia handona kanda na kanda ikaraga na hau kienda aikaragia muci wa mundu koguo nake ni ona kairitu goka omoithia ngao nake gicagi ni hindi oka Nairobi na ni nyumite gicagi ndi ndeka ati twacamania andu aigana eri fara igire kenge kwira ndorwana kindu kiruta kiu ni ne twendana na turendana riu tutingiringana ithue tondu ndimurehe kwa my cousin nake ndani ndwara kuria kwa boss yake to boss yake ekuo koguo ithu turendana ona na maitho mutirahiukania handu atire mutigocamana ngai ku ni tuikarite uguo ukira twekare tuharakisha tondu mweri umwe ni wakinyite twende guhikania akija ndenda gukuhikia na tutirikana guku mami tu nyendete kuhikani gugutwara ugui gicagi ngemwira mwenyu ni akunjitikira na kana gaka akija ndari na thina kana takiri kironda ni gwitiki ni kenge kwenda igwa kuhika gikirikio kihiko gikoragwo kihana u ni kenga kene kenga kene ni mathina maria nditege ndikenere hanini ni mweri umwe ni twijanite tuhikani ndenda my cousin ni ndenda kuthi kuhika kijira sa mundu uyu ni ndiarokire ndumu ona iguku ndui kona my cousin we ndramenya ni ati we ndurenda ngenage tawe yani wenda kuona haha unjiguithagia uri urenda kuigua na ni ndurenda njigue tawe ona ngithithia mwirire indo karieke mwane guthithiete kagikwira ngugi sururururu arie ndatherereki Nyahururu warundu Nyahururu ni ngura thacio na thaci ndi haha ngiona muthuri wa Nyahururu ndingenda hondo wa Nyahururu tondu riu ni wathi Nyahururu ndathi Nyahururu na tondu ndiratwarwo Nyahururu kanda nginya thingira ndiri na ni athi kuhikia thingira mwenyewe angindwara ndari ni twagikinyire kahwaini kau ngikora aciari na ndikuga mari na uru na gutika ndoni ndamwita na hau kando ucio ni kurigwo mwanake o munini etha mundu wina mwana na amenya na Nairobi ndikatia na hikania magikiarangia nyumba tondu gutire thingira nyumba yao yari nene na yari na rumu cia gayanitio na makandi board na naigua na kona maciaritwo mayana kaigana anakio ni maheo rumu iyo na ithu ni taheo karumu kariku kamwe no igua ni mwena na nyina me mwena uriku no baba kirikuo tena gwakoma we ciana ingire cikire cianana matikinyotanire kunyotanira ni kunyotana utuku ucio ai ni mwarikana mwe nyumba ya nyina kamugukoma niki kuringana ngugi utuku mugima riu nyina ni araigua tika nyina nginya brothers ciake cihane ciraigua ni kuganiriria kai unakora kiota gukira riu tondu ni ngukwira atia ngugi tondu ndaiguire ona muthe one ndikana wa ndaiguire ndaigua titari ndaigua guo ringi ni ukugiriria igutheka igukena uratheka ukariganira nyumba ya nyina njira reko mukaria ni kijui kiria nguhe horo ona mucere huwe mai nyama ni ciageni Utana niguo wito nyama cikuri uri ageni ndakwira niguo kia ruto tutikomete koguo guthaga thaa 10 niguo twanji kunyitwo ni to
Nĩ gũtindĩka na mathaa mau mothe. Ũtukũ nĩ andikora no gatwathie thabarĩ 6 na kũu. Ngwakinya uthai tũgĩũkĩra thaa 2 tũikara nĩ mokeri. Ngoge. Ndakwĩra gwĩkinya thaa 5 tata wao na makazini make marĩ hau. Ikũmbĩ rĩarĩ hau. Ngĩrora matingĩkoma gũkũ rĩngĩ. Twathondekerwo ikũmbĩ. Na ikũmbĩ rĩu rĩna marima nĩ makoragwo nĩ marahũrĩrwo. To mũraire mũkĩmanegenera. Matikomete. Na nĩ matikomete nĩ tondũ nani. Tikũmũigĩra mamũigĩrĩire. Aca nĩ ma. Nĩ twanyotanĩire ithuerĩ. Rĩu tũgĩthiĩ tũgĩthondekerwo ikũmbĩ. Tũkĩheo materesi tũkĩheo rĩrĩ. Tũgĩkorwo kũu. Ngĩrwo mamu wao nĩ mwega akĩnjĩra mũtigũthiĩ na mwana egũtigwo gũkũ. Ũguo no mũtumia ũragucia ĩrio. Mwana ndegũthiĩ kũ. Mwana egũtigwo gũkũ. Kũgĩ maratwĩraga atĩ haha nĩ nyũmba twathiĩ ikũmbĩ na ti kũraihu. Kũu nĩkuo tũtakomire rĩu. Tondũ nĩ ngũkĩke ngĩkwĩre ĩno hĩndĩ ndathikĩrĩire kanyamũ gaciro ya gĩkwĩra atĩ kĩhiko-inĩ anga andũ mathiaga wiki rita rĩmwe. Rĩrĩa kwagĩtwo ta thabarĩ 6 na mũthenya ũyũ ũngĩ bado ona maita maingĩ gũkĩra mau tondũ mũtiragĩtigĩra mũndũ. Nĩ ngũgĩ mwanake ũcio kuma rĩrĩa ndamuonire nĩ kuona kĩhiko kĩrĩa ndamwendire itegwĩtigĩria. Ũreneana kũneana. Ndamũri nĩ stage ĩrĩkũ iguaga we. Ĩndĩ kũmũria ũramũria nĩ ĩrĩkũ. Ndamũria nĩ ĩrĩkũ tũgerie. Nĩ ũkwĩra. Nĩ ĩrĩkũ tũtarĩ twageria ithuĩ. Akanjĩra nginya lollipop kamwe kana gũkũ. Ũkamũnengera. Nĩ ũkũmũraidi. Nĩ kũria. Rĩu akĩrĩo njega biũ. Kaĩ kĩndũ kĩega ta kĩu. Mwanake nĩ ekugĩrĩria. Mwanake rĩu agamba nĩ gũkena. Mwanake akenire. Mwanake ndarĩ ona ũũ nake. Mwanake ndarĩ ona ũũ. No mbu aroiga. Ona niĩ mwenyewe ndikuga kanda yarĩ njega biũ. Gwakinya nĩ mwena ũcio. Ndingĩmuona guothe. Nĩ ũgũteng'eria wega. Biũ. Tũgĩikara. Na rĩu Julia style ici mũragereria ikũmbĩ. Ndũkũgwa mecako-inĩ. Goge. Mwago ndwendaga ithako. Mũririkanaga mecako igũrũ ka ikũmbĩ. Utamu hau taki uzembe. We. Nĩtwaririkanaga tũ ikũmbĩ mũthenya ũyũ ũngĩ tũkiuma. No ũtukũ ũcio mũtingĩririkana ũhoro. No mũtianegenirie andũ makaigua mũkĩnegena ikũmbĩ. Aca rĩu gwekĩte atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ mũciĩ wao mĩciĩ nĩyaraihanĩrĩirie ti kũrĩ hakuhĩ. Rĩu tiga nĩ kwao ĩ. Rĩu mũciĩ ũngĩ ũrĩ haraihu. Ũngĩ wĩ kũraihu. We ũkĩrora mwanake ũcio nona atakenaga. Mwanake ũcio ngwĩciria atĩrĩrĩ mbere ĩyo ndonete ũndũ ũngĩ ta ũcio. Na we ndeto icio cia mastairu warutĩte kũ? Ogacagacainĩ no kenge kwĩre atĩrĩrĩ kwĩna thimũ. Nĩ ũrona? Na no gũkũ ndĩrakwĩra nĩ kũrĩa ndĩrarĩ kũrarĩ na wendo mũgoki. Ona gũkũ kwa wendo gwa kazini ĩno. Gwa my cousin kuo nĩ ndarutĩra wendo. Wanyita? Koguo nĩ ngĩthi kũrĩa ĩ. Nĩ wĩbangĩte. Ndĩbangĩte. Na rĩu niĩ ndabanga. Wenda kuo rĩrĩa waigua kazini yaku makĩona nĩ wahiũhagĩrwo nĩ mwĩrĩ. Ruga atĩa mothe nĩ ndwagi gwake arĩ thibabu. Ngire mwana nginya makĩrĩkia ndaigua ta ndarĩkia tondũ rĩ. Tondũ ũratwarana nao. Ndatwarana nao manjia ngajia. Makĩrĩkia nĩ Ucio ngarĩkia. No ndwakĩnyita mĩgwate. Yo ndiĩ ndahota. Ndwamenyete. Ndiamenyete ona ndingĩenda kũmĩmenya. No. Nĩ kĩũndũ kĩu hakiri. Hakiri ciĩ hau. Hakiri rĩu ciĩ hau nĩ cianjĩrĩria. Makĩrĩkia nacio nĩ ciarĩkia. Nĩ marakayao. We ndũtige kwaria cia ndahikaga na mweri ũmwe nĩ kwenda. Nĩ kĩũndũ kĩrĩa yani ũicaitĩtwo nginya ũgetĩkĩra biũ. Na nĩ kĩkwĩre wendo ũgĩkenda mũndũ na ngoro ĩmwe ũti kĩndũ korogwo. Rĩu na my cousin ona akĩenda mũthuri wake ndaririkana karĩngĩ ndĩ hau nĩ kũmwenda mũno nĩ wendo. Tondũ rĩu nani ndona ndwarirwo nyũmba ya nyina na ndienda kũmenya twĩ nyina. Tondũ ndĩramua kwenda mũndũ ũyũ na ndamua kũmũhikĩra. Rĩu nĩ twagĩikarire. Nake ngĩkwĩra rĩu nĩ twaikara mwanake tondũ acoke Nairobi akĩndige gĩcagi. Mwanake ũga wĩra ndekũruta. Wakĩmũnengera kanyamũ kangĩ atarĩ arũma. Mwanake ndarĩ ona akiuga niĩ Nairobi reke tũrĩme. Oigire reke tũrĩme. Na ningĩ mwana nĩkĩ kĩngĩ rĩu? Tũtirĩme. Ai ona gwitũ ningĩ rehetwo na kũrĩma. Ũguo atakĩ ũndũ mũgeni harĩ niĩ. Mwanake twatũra. Nĩkĩ ngĩkwĩre ithuĩ tũtiamboekaga. Tondũ ngũgĩa atĩ mwanake ũcio angĩahutirie ũguo. Tondũ nĩ gwandũ igwatũ ndĩ mũikaraga mũkamboana. Itũ tiamboanaga. Nĩ mwanyotanagĩra biũ. Ani ndagĩka yothe mwanake ũcio agĩgũbatara ũkĩmũbatara. Nĩ igũrũ. Rĩrĩa kona gũtianga ndanga mũthenya ũrĩa tu ndĩrona. No thikũ ici ngĩgũtingia okay atĩa? Thabarĩ icio 3 mũgĩkoma atakati ũtukũ na rũcinĩ. Morning glory.
na riu tugikara maica mega riu mugoni tugaira nginya mugunda ike imwe ni ahandite agiturania ndi kumwitia mbegu na ki oyai mugunda riu kona mwamwe kuhikania muikania katia karai uguo riu kanyumba karia ni kandu indo ciothe riu ni tugathondeka kenyumba ugia ni atuhe gati ni twathondeka riu ni gatuika kanyu hindi mwana akoma kuria mwana maregire na mwana na ni mendire mwana wakwa ni mendite mwana ucio ni twakirema ni twaikara wega no o hindi oi kazi ni yake ya nguru ni okire na kazi ni nguru ndenda wikara kuria gwa tata wao enda tuikara gui niki kaya gurukaga ndarenda wikara kuria gwa tata wao na nigo guko na kanyumba igwa ndota guko ni muiretu kana ni mwanake ni muiretu okay arenda wikara guko rugate guko ni kuati nume guthukira na tata wao afite twatura tuthekaga ni twatura turia keri ni kapo kiko kira wona akure ni wakigia yes unani ona ndo maje gutamani guikara na rira tuikara tondu keke kuinde twathi mugunda rucini tha mugunda tukiumira mugunda twehagura turabe orere kino kia tugekania tumorere ni kuyukania ani tukiuma mugunda ni na ngori tugucoka hwaini kana ndegucoka ni no kinya ndakoro my cousin yake nioka ngamura cousin yako ndathikage kuria gwa tata wao karenda arenda kurara kuu enda kurara kurara kuu oho gite-ini ni kurara gite-ini na ni tone cousin ni ngire na thina ni ndie na thina aro ake nde tu ona ni gudahiuhagirwo nake no gwika atia ni igua uri aragereire ni kwa sa hindi yo ugeria stailo ciothe na kugiriria ni etha ngigua kana ni kuigua kiundu eki atia aconoke he ne ndi ni kugamba randu tarabatara kugamba gai tutikwaria ngogi mwathani tutikwaria Mira kila nenya wewe kuiguithia ndio kwa sade rita rĩakwa rita rĩrĩ ndaiguithagia no igagambu ai ni kuria ona mundu toy gukoiguithia no mwanake ucio ari mwega ndiugaga mbu ya tuhu okay mwanake ucio ari mwega ai ndakora atiriri unongikona mundu urakoma nake ugokira ugathi kuhiugia mai menya ni macuka mugutaruraga mwanake ni mukome nake akirikia ndagika ta 30 uguo utekwimenya utekuhota gwika undu menya he undu mugwikaga ni ona kindu kingiagwire ndingihotire kuya tukiuma hau tondu ri na hinya eni ni gutungatwo eni nawe yani wa mutungata kuma ngoro-ini na meciria-ini na hakiri-ini kila kindu kazi niyo ni guconoka ruti ndikana ni aconokaga tondu riu ona mokira ruci ni kwere mukugambaga kiuria riu ndikana makeragia na kazi yake tuikara no riu ni atuika riu ni ona ndathie kundegie kunagwa na mamu wao ndarenda enda gutigo tiwendie ni gutigo ngithambia tuthambia indo hora itake menyete atiriri ndo nginya tondu we niwe wakimurikuruti no nginya tondu riri we akiri waratuma igua guo iti ni ndiratuma tondu niki koguo tuwe ndirakenia ndikoguo ngenie muthuri wa itaye koguo ndimukenie kukithie koguo ndikenie na ngeni muthuri wakwa no anyita tondu na no gukorire gwakwa na maundu maya gutire kingi kuria ngugiona tukitua kwaria ma niki ngisama gukira kiu asa ndibuce he kindu kimuri gukira kiu no gutire kindu gisama gukira kiu na kindu kiu kiendaga kigiacama ni ukorwo inyuĩ haki-inĩ cianyu ci handu hau koguo ithuĩ tukianjĩtie ithako twanjagia ithuĩ twamenyaga nĩkĩ twathiĩ gwĩka koguo ithuĩ haki na meciria indo ciothe ci handu hau rĩu mũirĩtu nĩanjĩrie ndatua gũthiĩ handũ arenda gũtigwo kũ enda gũtigwo mũciĩ na to mundu atumia itu makanjuragia atiri na ni umurega guthi nake mumutiga nyumba makirana atie na ng'ania akamwira andu a nyumba emwe ndungitindirira atire na ukimoria atie ti horo wao atumia itu manjiraga we ikuci mumenya watata ni atatagerio ara oi kaine mwira kwa saka ida atumia ngumwira atumia tikanoge muthuri wakwa ndangiko kamera ni ucio wakwa atia na menya ndari ya gutiriria ni na ndie ndamuima agithi gwetha ki kamera ni ucio wakwa undu othienda ngoro wode hu ni undu wake no ndigukire ngithi gwetha makajira haya gai ndukanatetere nginya guoko guko kungi ni mathiira ne gucane maikari hinde regu muno ni igikamenya ni mari ndogo magire ndogo na kimata magire ndogo ngugi na kimata biu na tondu rigwa nginya ndogo ya mata ti ate no ndiramuima ni uria ndamweretheire
ungigabatara ndi haha ni undu waku ni wehothaga biũ ni una nyumete akikwira nginya umire mugunda watindo ukirima no nginya bend over chuna mboga tomaga thi stiro ciothe we hau nigetha mundu uyu akene ehe tondu ni mbere ndionete mundu ngingikenia uguo nake ni angenagia ni ndikuga ati nawe ni waiguaga wega ora ni ndaiguaga mundu ucio ani ti guthakira arathakira nyina ndungata ngigwa ndi mundu mutungatire ndungata ngigwa ndi mutungatire riu ni ngithwea githi no thina wokire atiriri ngugi riu ni manjia guthie piu riu ni ndanji gucensio nani tondu riu wori uyu kau akathire asini muthuri wa kuria ati rathi gwika atia to niki akire mwana niki arakugiririria wiki ukiona ndio kwambia gucenjia ngana ni kwanjia gucenjia no ona mwana gitanda nduracenjia na cenjia na miariria gitanda ndaracenjia ngeciria matire manjia gwika atia matire manjia gwika undu kumbe maundu manjiri gwikwo tene ni rimwe ngimenya haha ni ngumenya ngimenya ndathie kunangu na kwa twathia kunangu kwari kuraihu ni ndathie gitwe ni ndagithie ndakuwa indo ciakwa makimenya rucio ucio ni mathaa meri ni na nuthu na kuma tatu tuko twarikia ruo yo na to kwai ni kagikwire ngugi ngithie na ngicoka to mati ukihinga murango murango wakwa ni ra murito wa ringo guo niwe hingaga koguo no gutinde mati kuhinga na gicohe no muthenya wa mundu wakinya ni wakinya ni ndathire ngitindika ngugi ndakorire gitanda kiria gwikagirwo rucini kiria uthondekeirwo rucini ngwirutire maundu mothe nikio mari matari kindu ngugi ngimuria niki mureka makimaka we wa muragia niki mareka to nduona niki mareka ndakona ititona wega tonaka ndi muguruki ona yona to tarona ndukande rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ tondũ inyuĩ akũinũ mũhoyaga kwene nĩũramenya gũkũ nĩ kwene gũkũ nĩ gwa Final Properties Limited thĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo no nginya ũthiĩ gwa Final wathiĩ gwa Final ndiũmererenda kĩaya gĩa 50 by 100 wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩna cio tambo cinyite ici nĩcio taitũ cia mũgũnda ũyũ nĩ ndakĩhera ndĩkanyitithia gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta ũyũ wenda mũgũnda ta ũyũ rĩ ũthiaga gwa Final tarĩu gũkũ twĩna cia 50 by 100 gũkũ nĩ kwa mwecimu wa Ndĩndĩ Nyoro ũmenye kwĩna maĩ kwĩna barabara kwĩna thitima ona kwĩna maĩ ma kũrĩma arakahora kau tũtiathomire mũno kwĩna maĩ ona ma kũrĩma kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami na no wake gũkũ na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ nĩ ibati aya Genesis phase 1 irathirire Genesis phase 1 irathirire akiona ekurehera taito ici cia phase 1 cia phase 2 akire guka ciukite mundu agura mugunda guku kai ndirarita ngenende haga tandora office-ini yego tandora office no riri tandora gutwara ri aikoro hau ni urenda kia gikia Genesis phase 2 hora thimo 0768889923 twina wa office jona na wirega guka kuo kuria mwena wake no Benta Hau Plaza uke ngorofa ya mbere uke F3 woka kuu uguo tukwenderie ona ngiona kaita aikara no ariuka kai no ariuka no akimenyagera kuhagera migunda ene ekera baba mojiari kwasa gitanda-ini mundu uyu kari mathaa maigana mahituku kuma ria tuma nake haha kai nikimureka makimaka magiukira magikira nguo ngimura kai no njikanie u akijira atia ngimwa ici ndeto no kinya mami amenye nine tama adia mutevura ndamwitaga mami no kinya mami eke atia poge ine kino kinya mami amenye ndimenya akanda hurugwa makofi ndika mani matandatu papa sitagwo Jemanio chwa afu niguo nyumba tondu yari kombe kaina maposti mari gatagati koguo ajoire akinigithia posti tondu ninyona ni anyugutire no ciguria ndamenye ni ndekirwo makofi tondu ni after kuigua ndaiguaga ndi gathibitari kari gakuhi na ndiakuhi kuu kwao ndaiguire ndi thibitari sitagwo makofi ma Jemanio ndaiguire ndi thibitari ma na ngigithondekwo muoru me hau tata wao githondekwo nginuka mainuka makiuga gwituka ni kuhurirwo makienda kumenya ni kihurirwo ngai kengo kwero ndonire ngoma muthenya kogo macorete nginya mucoro ati ndahurwo
tondu ndoya thimu ino ya cousin yake ndoya ndahurira baba wa kana gaka gakwa ndamwa ni ngumutwarira mwana muge no anyita ndamwira tondu niyo na thimu ndikiri ndahura ruta baku ati ndahurwo tondu ndoya ndahura na ndatua kurio ndandiriti na mbereko iyo niyo yatuma hurwo mako na ndaringithio achari nimekuigwa uguo ndaukanetie undu ina mwanai no agacokerera baba wa mwana ndia kurio he munini muno kuikia mundu ina mwana woi koi ndeto cia kinya hau na gwatuika mahitia ni mau na we ndoigire mena relationship no uyu ati ndo ndaiguire ndamera maugire asa ati ndende ndagicindira kuika ati kuhitha mamu oru ni ajia kuona nima riu no aingatwo riu ndingatetwo ndiraingatwo ndiraikara hau ngeni na mweri cucu itu agikua cucu atwatigirwo ni akua na riu nginya riu cucu guka kwite tene ndikana ona ndieyui koguo muci ni watigwo tari mami nduri baba nduri cucu nduri guka guku no anji kwirwo ni wahorire baba wa mwana ni manjie gugutenga ndugu ino ni ya matari na matiraika maundu hati undu marakuhitha na ni maguthi gitanda na muthuri no wakinya gitanda akuhutia ti uraigua feelings iria riu no trust ya githira tondu ratua kuruta nguo karirikana uria wamekire atia wamakorire ndakwira atiriri riu ndaji kunyitwo tari kia hinya na ndareka mahui maria nguhurirwo cio riri nginya wikare wega ngai nijia nendo ya gongaina manio hedi ina manio na makofi yani wendo wa garuruka ndagika na nuthu gwatuika kiriro ndiraima ndaitwo kwina mogero ndakimuheaga ungitukohe mundu kachuna boga tia kumwikarite utari gukuruma geka gwate kachuna boga ta haha tani hahutie thi githuri gikihutie thi yes no kuweka atia nge mahea mundu tari gukuruma mundu arakuruma chuna boga ngone kwe mundu tani hahutie thi na heo iguru ngetha mundu cikere comfortable ahote kuruma keki riu ni mundu mathuka ndakiro chuna boga ndaikara atia ndakwira ngunyuo ruhiro na ruru ikaro yora ikaraga na ni uguikara ikara tondu warohiia ugu ringitwo ngai no manyete riri ndio waikana na ti kwenda ni ta kumuna weke hinya tondu ni maona wathikinya hau hakiritire kuu ukarigwo mundu uyu niki yani kwina couples maenjo yakihiko uguo nginya machuna boga yani atiriri taru ni turi kumwa practice tu sex style wei kabe ni gachuna boga kauga ukomia githuri ni nginya tungi nginya gatari ga kunoga mukarorana tu no tuguru muriganirira uguo gasa idi muratwana tu pole ni mukuingira na wega ni wega muno kwasa nginya nakagi urarona guku kamuroreria githurira ina guku ni kota ku access itu mutakiria nene nyiki haha henda mwakinya mutwike kiria ndakwa mwakinya hau muhakirisha na meciria me hau ona mutirani ndi gweka undu ni mwana kwa shugo tikiru itamuya eko muraidi ni ukuka iguru ndakora ndingeria kirita thiete iguru ira kiri wesa magoge wenda kuga ndo ndaidago tutwire ma tutwire ngugio nawe tondu riri nie wendo wayo wendo ndaita biyo yo ni mundu akwira thikunsi kanya mugatane kuraidi atiri undu mureka ai no menya kau no wetwaraga uria urenda ni wewe kire gibara-ini na wona tada gwika ate mbere yaku uria gwika atia ugacomora we maundu mau warutire ku wathomete ku o kuu kihiko-ini nikuo guthoma kuu no kuo wathoma hindi mundu urakira tibu arakiuga kau kinya ona mandara kanjagia kinya gwika ate guthioma ukora nginya muthuri nyajiri guthioma nati kwenda kuya ikondo rwara indo tathio geri nikanjira Rero yo ba ngigwiraga tondu niguo ndigicagi ndanyuagia mai ni gabu wakakarita ithano ungikira mai ukunike gatihoragia na ruo igatihoragia riu kwa mutihota guthie bafu no tondu tiria mbere mutiwikare mumukie ati rume ni gatauro kamwe kere tutatu mwarikia gatauro kono giteria tumai tu turaruega
Muthuri ukamuhutia wega ukahura wega ukahura mucongo ingo gokira ndekuria hi munyamo ucio nginya ukiria ice cream we uraigua uru ha ni nginya ice cream ndariaga wega biũ na ndwamakaga atiriri nyamũ ĩno na nĩ yaku na hati handũ ũngĩ ũĩ ũkĩya kwa ice cream ĩno nĩkĩ ndakwĩra ni gatamba ona ndakona akonete ũguo nyanjũra ihakiri cia kũruta tũmaĩ kũu ngamũri gũkũ nĩguo babu cikĩrĩ kũraihu we twĩthĩ barĩ mũigĩrĩ ithatũ gĩcokaga hau hahana ũguo nĩhendaga kĩ gwĩbangwo ndendaga gũbangwo ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu haha rĩu no wambie rĩu kũringwo rĩu ona ũtekwenda rĩu rĩu haha ndanjia rĩu kũringwo itekwenda na arenda o wĩke ũrĩa wekaga ũrĩa ndendaga ũrĩa twamenyerete na akarigĩrwo nĩ athũkirie ngoro yakwa hĩndĩ ĩyo kazini yaku ĩrakoma gũkũ ona karagĩthiĩ arathikũ makĩwe ndai na mahĩtia nĩ makũa ndathiĩ ona ũkiuna no guo arĩ o kũu ona ngĩhũrwo hĩ icio ciothe niĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe akĩmũria atĩrĩrĩ ndĩ hau na ũreka gathiĩ nĩkĩ akĩmwĩra ndigũkũhitha niĩ mũtumia ũyũ ũrĩa anahe ndirĩ ndona mũndũ ũngĩ akĩmũria tondũ ndikũheaga wega we nawe kira si unajua uko best no no mũndũ nĩaraigua hinya kũnirus tondũ nake ndaraigua atĩ ndarĩ aigua ũrĩa wa mũtwarithania ndaraigua ha ningenya rĩu harono nĩ ikinyire mũico arahũra o twathiĩ gũkoma nake gũtirĩ nĩ tũtiakomaga nake itahũrĩtwo tondũ nĩma akenda ngome nĩ ngũkoma ũũ itiakĩmenyete gũkoma ũũ no akĩnyita nĩ athiĩ kũguhĩrĩria kisi mwathani Ngai ngaigua rĩu no nguire ngeherie kanua atĩa ndũramwenda ndakwĩra ndaiga kanua guku gũthũrwo gĩgacoke raiti mũmunyo ndĩkũria rĩu ndĩramumunya no njaya mũkumunya tarenda gũkũrĩa nĩgetha oneka nĩ ũkũhota gwĩka atĩa feelings nĩ cigwĩka atĩa na gũtirĩ kĩndũ kĩruta feelings cia mũtumia cikũhera harĩ we ciarĩkanĩ nawe nĩ ciarĩkanĩ nawe mwathani nĩ reke ndĩmwĩre na mũthuri agĩthiĩ nja mũthuri athiaga tondũ maitho nĩ mona no anyita no mũtumia angĩkũgona nĩ kuma njĩra maumaga nja mũtumia athiaga nĩ ngoro kwenda no anyita kwa mũtumia enda na ikona nginya wonaga mũtumia angĩkauma nja ona nja kĩhiko auge nĩ enda ndonaga mũthuri wake te mũndũ tondũ ngoro yake heraga he mũthuri ĩgathiĩ he ũcio ũngĩ no anyita koguo nĩ ngoro yakwa yambire ĩkĩhera he mũndũ ũrĩkũ no nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ndauma gũkũ gwĩ ngũthiĩ kũ na rĩu gatuikarĩte nginya nĩndagĩire mwana nĩndakwenda ndagĩire mwana ũrĩ o kũu ĩni ndagĩire mwana na mwana ũcio makĩmwenda mũno niĩ kwaca ciana ciakwa maciendaga na matiendaga tuikare nacio makoya rĩu rĩ wage ihu mũrĩ onake kũu no mũrarĩma kwaca ndagĩire ngĩkwĩra tondũ mugaga niĩ ndĩrarĩma na ndagĩire mwana wa mĩeri 7 ndiĩ kana nĩ style ici tondũ nginya wĩna ihu no mũreka mastairu maya rĩu kwaca nĩ mwana ũcio wakuona nĩ hoya Ngai ndakanakorwo aneneha niĩ mũkiura ndarĩ naguo warĩ too much wahiũha kũhiũha ndakwĩra ndagĩka o yothe na ndĩ mũritũ ndaigua rĩu no nginya rĩu nginya mwana akwe wa mĩeri 7 no mĩeri ĩyo 7 ndamũgĩa arĩ na 2.5 ngĩruka ti gũtwarwo natharĩ ndigatware mũciĩ ndikahumbĩkage na cũnyi na mwana ũcio ndarĩ nginya ndwara nginya matũma mwana wakwa marĩ makũnjĩku tondũ nĩguo gatikinyĩtie thikũ no Ngai no mwega tondũ gatiekĩrĩ na mũrimũ na nĩgakũrire ona ũngĩmwona ndũngĩmenya he no ndagĩkwĩra wendo ũrĩa warĩ kuo watuĩkire haro watuĩkire kĩrĩro wakĩmũragia rĩu kazi nĩ akĩmũragia rĩu ũtikane nake tondũ ona ũngĩmũinga atangĩthiĩ kwao ndarĩ kwao agĩthikũ rĩu rĩ ũgũcoka kũrĩkĩrĩre atĩa ũgũcoka kũrĩkĩrĩre rĩu nĩ ndaikara ndahũrwo rũharo na igũthithĩria ningĩ thiri post hakiri na meciria makwa nyona nitie kana makendaga maninge ngui tondũ irigithia rarigithio rĩtia rĩrĩ hũthũ tondũ na kũrĩa thibitarĩ mandũ nĩ merirwo hũrwo mbica ya mũtwe tondũ nĩ mũtwe ndĩaga nĩ wanjiri kũndia kuma hĩtwo kuma njerũ ndiĩ ndakĩrĩo nĩ mũtwe nĩ ũndĩaga mũno ona ũmũthĩ nditagĩgĩthiĩ handũ itarĩ na mara moja igĩrĩ kana ithatũ itagĩgĩthiĩ tondakwa nĩ post na maposti makũrũgamia makũmbĩ nĩ post nene ndakwa nĩ ndaringwo ndaiguaga thibitarĩ na thibitarĩ nĩ merwo mahũre mbica nĩ ngũhũrwo mbica no rĩu no rĩu mbica kũhũrwo mbica ndirĩ rĩu nĩ mathi gũtuĩka gũkũ ndatuĩka haro ndatuĩka gũkomagwo na nĩ kĩa hinya ngĩhũrĩra sister yakwa ikaraga gũkũ Nairobi Ruiru akĩnjĩra rĩu harĩa hakinya ongorwo nĩ wenda gũkua
wikare ku no ngo ni wendete muturire waku uka akijira ni sevite kama ndutaga ai ndaire 20 ukamenya gugukomborera kanyumba oka kigomborera kanyumba kangasigo kangirinya sister ucio waku ni akona ni mundu mwega ai ucio ni mundu mwega ni kuona ndaciothe tondu ndaciothe ndatura ndi muhoya mbica kugura ndawa ndu gigiuka ndoka akinyonithania na andu akuhura nguo na nikihura nguo wega muno inde mwekana ni tora ni twathi thukuria sori twotinde tugitheka mwera we kwanyu kihiko kihana atia ngamwera we kihiko getienda muchezo no ni tuigwethanĩtie na andu muno na maisha makwa maithii na mbere ngihuragira andu nguo no ru ni hakinyire handu kuhura ngugi Wadahanirio. Tondu wathi agakwira ni huraga na omweno. Na ni huraga na eno ingi moko makwa. Hura nguo thakame geka ati. Na wa hura nguo he nyuko hura nguo ringi kuma rucini nginya hwaini ni mutwe. Tondu ina mira mutwe ka ati ni thina. We ni sitako ngimwira he. Akijari ugo to wikate na ciana no citire cukuru ni cioka guko na itire cukuru. Akija ekijari na muthuri wakwa tumenya kwa tukutambia ai wingiri ciana cuku muthuri wake ni aregire kimani murigo tari wakwa ndigweka ati mwira coke kwa murume sisa kwa menya gucoka kwa muthuri wakwa ngakwire kuo athire komba mbia ciciaranaga akinyingiri ciana twathi public kuri cukuru tukiro no tuingirire na mbia turetio ciothe na uniform na ki tukiaga murata yake mwira private tugutwara ciana ai iyo na wakona mbia nuthu no ririha tukiona yo ni wega tugitwara cia nuko geke gikwire hau no muturire wanjiri kurituhira ngora ru ndaje kurwara moko mutwe ni uradia pio mutwe ni uradia ngugi sisa kwa kijira kana tugutarigirio ira meroni nacio cikirio na mbia tondu agura cia 300 ni cigucokagiri 300 ni ndagura ndathi meroni ngi muthenya wa mbere wa kere ni riwa etirwo ni nguire etagwo nyingi ndi thibitari eto thibitari nyingi akirwo uyu kwenda mbica yamo na mara moja iciaranywa ni cigwika ati ni kumuthukia akirwo thia ndwende mbica ya mutwe nginya roni roria ire ni hota kuriha ona gwake kwa nita kwa njia kuhingica tungimwira ndukamake ni mara moja ici no cio gwika ati guthi na mbere na kunyua nacio na guthi na mbere na kunyua mwana kwa ndia thomete tondu anyona handi na kimona gi form 3 mwana kwa ndagithomaga ru ni ambire gutigata cukuru tondu na nyagire na thire ni ngatirwo muno aikara nyumba atumia broti keide mwiri tiga ikunyararaga andu tondu mwana ucio akuikaraga nyumba ni thire wira atumia mekuru kwa mau no imirango ekiruka metio ongiona andu mundu aciaraga ciana ate kuhota kurera mundu maisha maritu hana Nairobi tigicagia cokaga no anyita na mwana no araigua mwana ucio akiuma agethie aje gicamani na imwana nicikaraga Githurai 45 Githurai no ukona waganu wa mithemba yothe acamani na imwana cikimuhoya 10 akiaga 10 mwana akwa hurirwo haro na gikio sewage ide tori andu mwana aku ko muone haria mutaroi no anyita ni ngirwo ni andu abe uthie uripoti ingithi borithi na ngiripoti na runa nda report ngihe OP anake mamuhura gutire uwi onake gutire mundu ame gutire mundu amenya ni OP yakwa yenyu no mwana akwa korwa ri cukuru ndangiahurirwo mwana wakwa tigania atumia mathukitie mwana wakwa ngoro ni angikarite nyumba mwana akwa hoyaga ciringi 10 aja mama watu akikosa ni pay 10 bob agure piritoni akome nigetha riria nyumba ndakaigwa ndetiro cieka atia cirario eke kwe ndukana mene mundu tondu nie ndahikire ni kuona kihiko ni kiega gitengerera ru kinyonetie thina kinyonetie ruo ngugi nigwa ruo ukurathi kuhurira mundu gakora muthuri akwira ngai ni ngukuhe 2,000 uthi uri cukuru na tukomena niko geke kwa ni hende ndetekirite mwana akiambia thi cuku guguthi ate hindi riu ni wiki ate riu tondu kina thina ngogia kenge kwira muga karume ngai nyombete andu tondu gwathire ate tambo tuherugano gwathite ate muthenya ucio uguthi kuhura nguo na ni mundu ndakimenyete kuhurira tondu ndakionetio ni muratawe uwa ndathire mbena yake ni ati undu ndonaga gucia no ru ndathia akanyona ndina stress muno
Akinjuri niki ngimwani aje. Muthuri ukuria. Ngimwamona akwe mucini muinga. Kinja ndukamake. After cia nguo ngũkũhe ngiri 3 nawe wĩtĩkire na tũgwĩka atĩa. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩ. Tono wakimenyerete ndu. Na ndakimenyerete kũrĩa ni. We niĩ ngĩkĩhũra nguo na rĩu ndahũra akĩnjĩra nginya thambi nyũmba. Mwanake aumire bafu ahana ũguo. Nĩ ndonire mũcing'aing'a. Mũcing'aing'a wĩigana ũũ. Kawĩigana atĩa? Wonire wĩigana atĩa? Ndiĩ ndona ũcio tondũ ndio ndaheana ciona ingĩhani na style no gũthũka ingĩathũkire. Ni ndamũrire ke ngwĩre. He mbia cia nguo. Ndikwenda ngiri 3. Tondũ wĩigana atĩa? Nĩ mũcio warĩ mũnene na nĩ mũtungu. Ngai nĩ opĩtie andũ tofauti mũno. Mũnyamũ ũcio warĩ mũnene mũno. Ni nderire tu ndamũrire he mbia cia nguo. Eke mwana wako ikare mu? Aikwĩra atĩa? Akĩnjĩra atĩ nĩ gũkuongerera ngiri cituĩke 5. Ngĩmwona ciatuĩka 10. Ũguo ngoro yakwa yarega na thamiri yakwa. Nĩ ndirigagĩrĩria thamiri ya. Nĩ ũrĩa wa maka. Nĩ kũmaka ndamaka. Na tokoro gũkinya harĩa nacio feelings yakwa ciokire nyanji kũmwena style. No anyita. No akũrage. No achurage kana ndehere thĩna ũngĩ, na thĩna ũngĩ bado. Niĩ ngĩtiga. Niĩ ngĩtwarwo mahoya handũ. Nĩwe ndarega ndamwĩra mbia na ndaregire na ndarĩ na thĩna. Ndamwĩra mbia ciakwa cia nguo. Tondũ rĩu nĩ broti nĩ akana ta ngũgĩrĩria. Anege mbia ciakwa cia nguo 500 mau. 5. Akĩnjĩra uma. Na ndũkanahũrĩre nguo rĩ? Nĩ kuongerera ngoma ĩno. Ũguo atĩa ndũrĩ hakiri. Reka kuona gũkũ gwakwa rĩngĩ. Wĩra nĩ wakinya mũico. Na ndũngĩmuona. Akacio mũkomaga nao makoragwo mahana atĩa. Nĩkĩo rumwo. Ngai ngĩmũria atĩrĩ acio tũkomaga nao ũkoragwo ũnjigĩire kũ? Na ndĩ ndakĩmona. Ngĩmwani ndikwenda ngatũheana gĩtĩo kĩu tũhete. He mbia ciakwa kenjike atĩa. We ndakwa ngiuma ũguo mũrango waringithirio. Tondũ already nĩ ekire atĩ na nĩ ndeka atĩa. No wamũtunyũkithia. Ndamũtunyũkithia. Rĩu niĩ ndathiĩ ngiuma hau nyingĩ ngĩgora mũtumia. Mũtumia nake akenjeka gũtware kũndũ kwĩ mahoya ma teitha. Keke kwĩna thĩna kenge kũrora ongerwo nĩ thabuni nĩ ũkũrĩa. Niĩ ngĩthiĩ mahoya. Pastor ndatwarirwo kũrĩ we nake. Ngĩgĩthiĩ mũndũ aingagĩrwo mũmwe. Hakira tiribu yakwa ĩ. Niĩ ndetagĩra akenjire mathĩna makwa. Itamwĩrĩte. Koguo nĩ ndanya mbere ndĩmwerethe. Akĩnjĩra no gũteithia gũgũthomithĩria ciana. No nĩ no twambire tũkomena. Nyũmba tondũ gũtirĩ thingira nyũmba yao yarĩ nene. Na yarĩ na rumu ciagayanĩtio na makadibodi. Na naigua na kona maciarĩtwo maihana kĩigana. Anake nĩ maheo rumu ĩyo. Na ithuĩ nĩ twaheo karumu karĩkũ? Kamwe. No igua nĩ mwena ũyũ na nyina me mwena ũrĩkũ? No baba ndakĩrĩ kuo. Tena gwakoma. We ciana ingĩ nĩ cikĩrĩ cionana. Matikĩnyotanĩire kũnyotanĩra. Nĩ kũnyotana ũtukũ ũcio. Ai, nĩ mwarikana mwe nyũmba ya nyina. Kamũgũkoma. Nĩkĩ? Kũringana. Ngũgĩ. Ũtukũ mũgima. Rĩu nyina nĩ araigua. Tiga nyina nginya brothers ciake cihana ciraigua. Nĩ kuganĩrĩria. Kai, unakora akĩhota gũkira rĩu. Tondũ nĩ ngũkwĩra atĩa ngũgĩ tondũ ndaiguire ona mũthĩ ũyũ nĩ ndirikana wa ndaiguire. Ndaigua atĩ itarĩ ndaigua ũguo rĩngĩ. Nĩ ũkugĩrĩria? Ĩgũtheka, ĩgũkena. Ũratheka ũkariganĩrwo nyũmba ya nyina. Njĩra rĩa kũmũkania nĩ kĩ inyuĩ? Kĩria ngũhe ũhoro we. Ona mũcere ũhue maĩ nyama nĩ ciageni. Gũtara nĩguo witũ nyama cikũrĩo nĩ ageni. Ndakwĩra. Nĩguo kĩa. Rĩu tũtikomete koguo gũthaa thaa 10 nĩguo twanjie kũnyitwo nĩ to. Nĩ gũtindĩkana mathaa mau mothe. Ũtukũ nĩ andikũra no anga twathiĩ thabarĩ 6 na kũu. Nĩguo kinya rĩu tũgĩũkĩra thaa 2 tũikara nĩ mokeri. Ngũgĩ. Ndakwĩra gwĩkinya thaa 5 tata wao na makazini make marĩ hau. Ikũmbĩ rĩarĩ hau. Ngĩrora matingĩkoma gũkũ rĩngĩ. Twathondekerwo ikũmbĩ. Ngai ũteithagwo akaigua andũ akoragwo ekũ. Rĩu mwana waku form K. Form 3. Ũcio ũngĩ wa kerĩ. Ũcio ũngĩ grade 7. No rĩu othe. Baba wao mũtiaragia. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngũgĩ. No nginya ũmũthĩ ũthimũ ũguo ndaumirie ũguo na mũrango. Ona kũriũka nĩ mwakinya kana atĩ. Na ndarĩmĩte kũndũ ndarĩ ngũkũ, kũndũ ndarĩ mbũri. No anyita. Kũndũ ndatiga indo ciakwa mbembe ndarĩmĩte. No rĩrĩa ndamũririe ndũkĩhe mbia ona nganjĩrĩrie ma. No anyita. Anjĩrĩrie maũndũ nĩ maya. Mũikare mũrĩ inyuerĩ kana ume wĩke atĩa. Na rĩu gũikara haha nĩ kũragwo. Tondũ rĩu wĩtuĩkĩte ũtawĩ gũkoma nawe nĩ haro. Mũirĩtu ndakaruta wĩra Ngũgĩ.
cousin ino yake ari okuona riu ona ndike no ngocia no ngagithire ndauma no ndakona ngihurwo na ngikoma mothe ari o hau aregeire gitini nie thaa ici ngĩkwĩre nie ritwo kiugo cousin ndwenda kurigwa ni thaa ici njigua cousin ngĩigua ndahiũka tondu ndaoragia atiriri yokorwo athire na kabangia thire mũrata wakwa kana katha agethire the mutumia ũngĩ mutumia na kuu no cousin yake thaa ici nĩ ngwĩra tu mũndũ wothe waigua kĩigua cousin ti othe ega na ti othe oru no cousin ni watata ni matatanageria ndari watata ni atatagĩrio no akuririe uguo niwe ndio ona mutumia na ndacoka ndamori manjiri watata ni atatagĩrio na thakame harĩ wanjiria kĩndũ kĩũru nĩ sister yaku kana brother yaku Riu thaa ici wikaraga kũ riu? Ni njikaraga gũkũ Gĩthũrai. Thaa ici njikarĩtie ũguo. Hatirĩ ũndũ ndeka, ona Meroni thaa ici thiaga na no thire ndũgame handũ cukuru-inĩ handũ hena kĩruru. Nĩ mũtwe. Ngũgĩ ndagĩka ta ĩno ndingĩũrũra. Ndingĩũrũra itarĩ ndawa. Tondũ mũtwe ũngĩnyitũkia nyonaga nduma. Ndendirwo ndawa ya mbica ya mũtwe ndagire. Tondũ nĩ mbeca cigana wendekanaga ndawa ya mũtwe? Mbica ya mũtwe ndendirwo nĩ 3,000. Ndagire. Niĩ ngĩkwĩra tũngĩgacemania na mũndũ wĩtwo Kadu. Agorire handũ. Ngĩmwĩra nĩ ndakinya mũico na ũndũ ũrĩa ndĩreciria gwĩka rĩu nĩ thiĩ nguruga irio. Na nguruga tũirio twega mũno Ngai ahe mbia. Thiĩ nduge njĩkĩre ndawa ngũe na ciana ciakwa. Tondũ na ciana ciaku cikũrĩte nĩ cinogetio nĩ mũtũrĩre. Matigĩtie atĩ ũngĩ. Gũtirĩ. Akĩnjia ndũkambe kũmaka. Nida ciagio kugwa kugokaga na kurihwo nida ciagio kugimoto yoka kugwa ba kuruta mbia abe adihe nida ciagio mundu akagioka guko ti ati niguo njukire nida ciagio ni undu ni process nene muno mundu akigakinya ku agiakinya uka kwiyaria wakija ni we haririe ni gagutwa ni gagutwara akijia ni undu ugithi kwa ngugi no ne mundu ngikuhe mbia cia guthi thibitari kana no ne mundu guthomitheria ciana ire ngundu kimariria hario mere mundu ngienda guteithia ino ungienda uteithio kiweyaririe wi hau ndakwe mitambo riu mitambo yothe riu ni yaku riu wiyaririe riu bururi wothe niwe wiroreire ndamuhoya iroreria ngugi ndi haha tu ngimuthaitha na ngimwihoya ni muigwa mathina maria ngereire ni maingi na ni maritu na ni mamundu maturire waritu ha Nairobi nyacokaga gicagi ni ndi na gicagi ngicoka ona gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ ni thaa cindigĩirwo Ngai na riũa gũtirĩ handũ hangĩ ndĩroreire ni ngoretwo na thĩna wa kũrĩagwo nĩ mũtwe na nĩ ihinda rĩrĩkũ mũno njĩtwo thiĩ thibitarĩ ngahũrwo mbica ya mũtwe menyekane thĩna wĩha na mbia icio nĩ ndagire mũndũ ũngĩndeithia tu na mbia cia gũthiĩ thibitarĩ ngahũrwo mbica ya mũtwe menyekane thĩna wĩha Ngai no amũrathime na ciana ciakwa ciĩ mũcima no cio form 3 na ti mwana mũkĩgu nĩ mwana ũgĩaga C+ ona kana akagĩa B no mwana ũcio tamwe thomaga wiki ĩmwe na nĩ mwana mũgĩ niĩ ona ndirehoya na mũndũ ahe mbia atĩ ona ngĩthiĩ arĩhe cukuru kĩu gĩkorwo gĩgĩkeno gĩakwa kana mũndũ ona ndĩhĩre thibitarĩ ona tekũhe mbia athiĩ ndĩhĩre thibitarĩ menyekane thĩna wa mũtwe ũyũ wĩha no njokie ngatho no njuge mũrathimwo kana mũndũ ũngĩhe ona kawĩra tu tondũ nĩ ngĩthondekwo nyone kawĩra ingĩhota kwĩrorera ciana nĩ ndirĩ kĩonje ndĩna moko merĩ ndĩna magũrũ merĩ koguo ingĩkorwo itarĩ na thĩna wa mwĩrĩ no hote kwĩrutĩra na hote kũrera ciana ciakwa ndamũhoya tu ũrĩa ũkũigua ihoya rĩakwa tu andirikane ahe mbia thiĩ thibitarĩ na ciana ciakwa cithome tuhe namba yaku ya thimũ mũndũ angĩenda gũkinyĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0708 104 686 0708 104 686 Marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Alice Njeri. Okay. Thank you Alice, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ ũtongoria mũnene mũno Ngai akorwo ahete nĩ platform na andũ aya manyumaga thutha. Na nĩ woka moko. You are good storyteller. Na no hatu herugano wega muno nĩ ngũkũhoera Ngai nĩ gũkũhe favor na Ngai nĩ gũkũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ aya we can support her nĩgetha onake ĩkono hote kũmũrĩhĩra kĩrĩa mũrĩhĩre school fees ya ciana ciake o ũrĩa Ngai akũrathimĩte Ngai nĩ areka wĩigua ũhoro ũcio ĩkono hote kũmũrĩhĩra mbica ĩyo na ũhoro ũcio nĩ no wende kũhika ũkahe mũndũ ma bedova na ma style mau ma kĩrĩa mũndũ niĩ kĩngĩkwĩre twara ha wendo andũ nĩ mendane
Ndi kuga andu matikendane na kuga ati no wahitirio ni mundu umwe ti andu othe oru na ti andu othe ega nie tha ici ingiona mundu no ni nyambe njagire tondu ningi githi nyingi gwa kuhe bendi over gwira ni mutwe eti thina ungi ningi amba nyambe njagire no ingiona mundu we serious na mundu kunyenda na ciana ni ndo moigwa ndina twana twiri nini wape unyendete ciana na ni ciana nene umere uguo na ni ti twana tunini niguo kimwana giakwa ge form 3 na kaire tuke grade 7 ndi watwana twiri na twana tu ni tuo ngoro yakwa tha ici ni tuo maisha maikwa ni tuo kila kindu ni ukinyendera twana tu utikiru itangikuhe ututwe tari twana no muhe bedova ciothe ona rodi popu ginya marodi popu uri mwana wekenagira ni ndagwikenera tondu atiriri ngai akiga undu ucio hau wi ndigite atari na gitumi ndigite andu mekenere atigane kindu kiu ngogo na ndungi na mutumia nyumba nikio niki akegorie taru mundu nona mundu ni gitonga ru atigaga gitonga ko agathii kwetha tondu kindu kiu ndungiona kwanyu nwanyita mamu wanyu ndangigukenia mundu ucio angigukenia koguo ona mundu wa gukenia mukenie wigathi ngerie gakuraidi tathie mukeri gakuraidi umuthi na ni ukanjira ni nguigua wega ndakwangenia guthioma Ngiugeria ni ukanjuria ni ngakwira ai hau no rakwira mutumia gutwika anyita steering uguo ni batie guikara atia waikara uguo no relax ndetuoka hana ithuĩ maũndũ mothe kuingira kiuma kana rũndũ tathie mwĩre atĩrĩrĩ agerie ndakwĩra hau nĩ ũguo nginya ũgatuĩka tarĩ ni ndĩraina kana ngomete oro ũguo we nĩ harĩa kũringa no na haha kinyaga wakĩigua nĩ wakĩenda gwĩka atĩa ngakĩigua na nĩ ndĩrenda gũkena ona tene tona hero no wakĩenda kĩ maũndũ maya magĩcamanie yeni na hakũraidi rumenya hau ndũranoga nĩ wamba kũhurũkio wĩra tonire kake ngũria atĩrĩrĩ ndanyita steering ĩ waũkĩnyita steering ũrĩa ũkuĩte no roaga uri ratwarithia ngari no ubatie kunoga riu kumenya riu hau nini ndamba gukuhuthiria maundu riu no ku relax no kuigua wega no guthikiriria murio de ethe hai ndakura gwetathia ugerie kau muthe gutigakio muthi no ndaigua wena tuingi ni kwenda muthenya mutathi weke unjire tu style tu we uka muthenya ngi uka undaririe mangai ngoka biu woka undaririe tuindo tu tuothe ngoka ngutaririe wambe ni ati ngai ni guguteithia niguo and you know ngona ngai akurehete gukwenda bata nawe na ni akuhingura mirango na hindi wingi ugoka ni ugoka we ndarogano rungi rweru tondu ngai ni ekwacemanĩtie nawe na ni I request all the fans you know let's support her nigetha maundu mothe makorwo me mega ni wagikena ni ndakena ni agitumi kia ngene ni gukorwo atiriri ni ndakwa ndiugaga ati gukuga kugoka gugu na ndiugaga ni ndiugaga ngene gwetua gutindaga githeka ani gogithe muikeneri ni njikara ugo ndikeneri ndakani no tuhotane tuhone no eko no ugure nginya tunyamu twakuraidi akiri tuothe mundu agibati gukena mundu we wario ndakwa gukena to mutotira gutie kindu kingi waga gukena gwika ati ungi hena borirago ni ndera igwa njogoi na ngaigwa ndithi nije babazi marandika ngugi wendago kei twekerere muhuro uyu wa riwa tondu tutigutura muno na ngai ni atuigitire na ngai ni mwihokeku maũndũ-inĩ me mothe ugo horo turikiririe ni ndakena muno tondu ekeire mwiri ona toka guku kwa ngugi tate uka guku kwa ngugi uria woka ni taru urona ni gioka guku ndiko cimairago ai riu ni ndiraigua na kwaria tondu ekekwire no ataru he angi mekunyona no matire maigua rugano ruru to ti hiti ciothe ngihota guthii ukiraga mundu maundu maria no mere ndeto icio ciothe wari ni rugano rwaku ti rwao na ti ati ni rugano rwa gwitungira ni thina uria ndite mugikanyona haha mundu no anyona ne njikarite wega no ekekwira no rakioneka wi muthaka biu ni kumbũrithia ni ngai nginya gacwere na mutumia uria unjanurithirie tondu ni nduikite nginya mugukurinwo na kiremba kia blue na kia yeru tondu nginya gucanura njuiri wagaga igana ria gucanura njuiri ino ikugi no unyonie uyu no ngwire ni njagaga 10 ukaga gwitikia 10 riu ugathia kanitha atumia magetwo maruta ukeragwo nginya urute igana ukamera nduri makona tari kurega no aririkana nginya 10 riu
nduri haya no rugano rwaku rũu nĩ rwakinya Ngai nĩ egũgwĩkĩra maũndũ manene mũno na nĩ gũkwagĩra sawa thank you very much asante mũrori wakwa mũthenya ndakũrehera tekinoronjĩ njerũ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩrĩre wa thitima gwaku ndĩna mũtaaramu wĩtagwo Martin. Yes Martin. Hi Mr. Ngoge. Yes. How are you? Ũhoro waku? Timoru. Kuma tũrĩgaine. Kuma rĩrĩgana na itigana. Yes. Watukire bũrũri ũrenda mbia hiũ yahĩtia kamũkũ hĩtũke na nganangũ. Thiĩte biũ. Ndũkĩgeithie mũrori harĩa. Mũrori wa Karanja TV geithĩka mũno njĩtagwo Martin na ndĩ mũhĩgĩrĩru wa maũndũ ma renewable energy. Ũmũthĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩdiscuss ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo heat pump. Yes. Na heat pump nĩ ĩno. Nĩ ũngĩtua kũmĩtaria wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Ingĩtũgũtarĩria ũhoro wa heat pump ndĩrĩ wĩra mũnene thĩinĩ wa mũciĩ wa mũndũ tiga kũhiũhia maĩ. No rĩu mũhiũhĩrie wao ya maĩ nĩ tofauti na indo ici ingĩ cihiũhagia maĩ kwĩ boiler gwĩ solar na nĩ kũrĩ instant shower. So indo icio ciothe rĩ tũngĩtua gũciga handũ hamwe rĩ heat pump nĩyo namba ĩmwe. Ũraiga heat pump ũriga nĩ namba ĩmwe nĩ tondũ wake nĩkĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ nayo? Tũngiuga tũheo unit cia thitima ciganaine mũndũ wa instant shower, mũndũ wa boiler, mũndũ wa solar tondũ solar tarĩu thaici nendwo na gũtirĩ na riũa no ũrenda maĩ mahiũ ũkũhũthĩra thitima na tuoe heat pump niĩ ngũhũthĩra 15% of those tokens inyuĩ mũkĩhũthĩra 100. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrakorwo ekĩrĩte heat pump gwake mũciĩ nĩ ara reduce consumption ya thitima gwake with 75%. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩ mũhũthĩro wa thitima nĩ wathiĩ thĩ na kũraihu mũno tondũ andũ arĩa niĩ from experience andũ arĩa njĩkĩrĩire heat pump makanjĩra bill yao matarĩ na heat pump na bill yao mena heat pump nginya mena solar iria cia kũrĩ igũrũ yũkaga thĩ makanjĩra ona solar icio cieheri. Wĩra weno nĩ kĩ? Wĩra weno tũrĩa ndakwĩra ĩhiũhagia maĩ na kũhiũhia kwa maĩ ĩhũthagĩra rĩera ihiũ hot air. Ũngĩhutia hena handũ rĩera rĩingagĩrĩra no ngĩhingĩrĩra haha hena harĩa rĩera riumagĩra. So rĩera rĩhiũ rĩ maita maingĩ rĩambataga igũrũ so ĩkarĩgucia ĩkaruta rĩera rĩhehu ĩkarĩgũithia thĩ na nĩkĩo rĩu ĩhoragia macini ta ĩno rĩu koguo ikaraga yani yoyaga rĩera rĩhiũ ĩgaterera ihehu. No tũrĩa tũkorwo twĩna rĩrĩ twĩna fridge yoyaga rĩrĩa rĩhehu ĩgaterera rĩhiũ ĩno yoyaga rĩrĩa rĩhiũ ĩgaterera ihehu. Okay, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkoretwo akĩgio nĩ consumption ya thitima especially ũkĩmenya gũkũ thitima nĩ ĩtuĩkĩte ya kũgĩa goro mũno. Solution nĩ ĩno heat pump. Okay, tarĩu ĩno rĩ ĩna maĩ ĩno ĩna maĩ 300 liters already see 49% kuhiuha. 49% is above the normal temperature. Yes. Koguo nĩ maĩ mahiũ na nĩ maĩ mahiũ biũ na ũngĩhutia handũ ũngĩhota kũmahutia nĩ ũkũhĩa rĩu nĩmo mathiaga nyũmba so maĩ mahehu maingagĩrĩra haha so he ũrĩa ũconnectaga maĩ nayo maĩ mahehu maingagĩrĩra haha rĩu maĩ mahehu no ta rĩrĩa ũrĩa ngũkwĩrĩte makoragwo na thĩ rĩu magoka mambatĩte ũrĩa marahiũha makaimĩra haha magathiĩ nyũmba tahutia mũberethi ũcio hau. Okay, ũrĩkũ ũyũ? Ũyũ wĩna maĩ mahiũ. Ũguo nĩ kwĩ nyũmba yakwa ĩrĩkoragwo ĩna maĩ mahiũ throughout anytime. Na the best thing ya heat pump ni smart application. Okay. Smart application mwene ino nĩ atuhete access tarĩu ngĩenda maĩ mambate kũhiũha from 49 days. Yes. No kũhihinya thimũ-inĩ na no igua nĩ ambia kũgamba rĩu megũthiĩ nginya 55 ĩno nĩyo set temperature ya mũndũ ũyũ 55 na ngĩkĩenda kũ adjust no adjust no you get 64. Yes. Na no wĩkĩre nginya 100 asa mwisho ni 75. Tondũ maĩ 75 nĩ mahiũ biũ na mĩberethi nĩkĩo ngwĩraga tũkĩenda kũ-installĩra mũndũ heat pump nĩ ithuĩ twendaga kũ-install bei itũ ĩkoragwo inclusive of installation cost nĩ ũndũ wa mĩberethi ya gũtwara maĩ mahiũ tondũ ũngĩenda gũthũkĩria mũndũ mũciĩ wake no ũthũkie mũno na maĩ mahiũ tondũ nĩ mathũkagia mĩberethi. So rĩu maya tarĩu makinya 65 no mekũhota kũgerera mũberethi-inĩ ũyũ? Nĩ mekũhota kũgerera hau. Na ũguo nĩ kuga atĩ ũkĩ-install no nginya ũkorwo ũkĩra mĩberethi ĩrĩkũ ũrekĩra? Nĩ twendaga mũno gũ-control quality ya maĩ mahiũ. No ũngĩgĩa na heat pump ĩno no ũngĩgũra heat pump ĩno? Mũndũ wothe nĩ candidate wĩna handũ araikara na nĩ ethambaga
Mundu wothe aria methambaga tondu ni mendaga gwithamba na mai mahiu kana mai marau na tondu ni njui ni mari na concern ni mari no horo wa gwiciria horo wa bill cia thitima. This is the solution. Yes. Eno ne ko reduce thitima cost ya thitima at least by 75 but at most with 80%. Tondu emode ithato no ndigugutariria horo wa modes riu ni turiaria hindi ki horo. Eno nguri ati eno rutha ici no wikire mai ma gwithamba no wikire mai nginya ma guthambia indo na ki taru gutiri handu atahuthagira mai mahiu. The whole house. No wika distribution. Yes, you do just that. Wenda guthambia indo na mai mahiu anything kugura nguo wenda gwithamba maoko sinkine. This is enough because it is 300 liters. It is smart application. Yakinya handu heho ikahiuhia ringi. Na wega wa eno ri to nginya wekire kundu kwina mai fresh ona kundu kwa mai ma cumbi. Mutungi uthini ni NML. NML ni kauro. Okay. Didani kakau. Mutungi uthondeketwo na NML. Ko ni kuga ndunginyita gutu. No gutu rust. Kauro ri ndingireo ni gutu no kindu gwethe githondeketwo na ifati material ingine ria gwa ni gutu especially mai ma cumbi. No ino thondeketwo na NML koguo ni ndu gwa ni tari to ta kauro. Okay. Rutha ici no waiga mundu wothe ratura no akorwo akigura heat pump. Ni mwendagia heat pump. Ithuĩ nĩ twendagia heat pump na twendagia cia rita tofauti tondũ mabata ma mũndũ matiganaine. Koguo kuma ya 80 nginya 300 no iria ci stock currently nĩ tũraninire cia 150 nĩ tũrarĩ nacio iria twĩ nacio nĩ kuma 200 nginya 300 but in 2 months the whole stock is replenished. Okay. Yes. Rĩu ĩraga mbogu nĩ tondũ nĩ reka atĩ nĩ rahiũhia maĩ ũngĩenda kĩo ũngĩka atĩa o thimũ-inĩ na nĩ ĩkũhora na ndwara nĩ yehera hau. Ha he kindu gitagwo compressor. Okay. Kio kiroya rĩera rĩhiũ ikame compress ikamenyita na hinya nĩguo kethiũrũrũkĩte gũkũ maĩ-inĩ ũguo hena indo ingĩ twĩtaga heat exchanger nicio citũmaga maĩ mau mahiũ. Thank you mũrori wakwa tũkĩte gũkuonia kĩndũ gĩtagwo heat pump na rĩigua heat pump nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩre waku wa thitima. Neno nĩ macini ya kũhiũhagia maĩ ĩkahiũhia maĩ nĩgetha nyũmba yaku ĩkorwo distribute kada makorwo makĩnogio nĩ shower arĩa makorwo makĩnogio nĩ maĩ mahiũ maĩ macio mothe nĩ makorwo makĩtũma thitima ĩkorwo ĩna consumption ya kĩrathi kĩa igũrũ. Ũkĩhũthĩra heat pump no ũhote gũkorwo ũkĩreduce within 75% ya mbeca ciaku uguo. Mũndũ agenda kũmũkinyia mũndũ agenda teno angĩruta kũ nĩ thimũ egũtũhũrĩra namba ya thimũ nĩ 0722 470 588 aria na ithuĩ nĩ tũgũka gwĩka site inspection na tũmũ advice on installation. Mũkoragwo kũ? Ithuĩ thaa ici tũtirĩ na nduka twĩ nayo koguo tũkoragwo online no nĩ tũkĩrĩ na stores citũ but we are planning to set up a shop. Kwĩna andũ angĩ makoragwo marĩ andũ a mĩkawa, andũ arĩa makoragwo na Airbnb, angĩ makoragwo na institution cikoragwo nyingĩ mũno. Ĩno tiyo solution yao. Toguo ndakwĩra twĩna kuma 180 to 300 na nĩ mekũnyihia mũno consumption yao. Andũ arĩa mena resorts, andũ arĩa me gĩthaka-inĩ arĩa gũtarĩ thitima mangĩkĩra solar system yao. The best thing ya kuhiuhia maĩ mĩkawa-inĩ ĩyo ĩna kũu Masai Mara, Savo na kũu guothe thibitarĩ thukuru kũndũ kũrendekana. By the way na gũkora ciana handũ ha ciana cigethambaga na maĩ mahehu rĩno heat pump. This is the heat pump. Institution mathibitarĩ na nĩ tũkĩrĩ nginya nene nginya cihiũhagia nginya swimming pool. So thukuru no yendete ĩyo and it is more efficient than this one. Nĩ ĩrahũthia ũhũthĩri wa thitima gũkĩra nginya ĩno. Mwĩ hau ũguo mwĩ as an institution either nĩ thukuru either nĩ thibitarĩ either nĩ kĩm. Solution yanyu ya reduce consumption ya thitima nigetha maundu manyu makorwo makiri mega na ona bill cianyu cioke thi. Kwina mundu wi Mombasa, kwina mundu wi Kisumu, kwina mundu wi Ngũrika, kwina mundu wi kuria Murang'a taoni gwa Kiharu ni kengwete kuto ni kuongoragwo ndi. Mundu ucio no mutore kundu ngurani. Any place, any time. Okay. Yes. Namba niyo 0722 470 588. Ugohoro. Mwiroreri wabatario ni heat pump namba nĩ ya gũtũkinyĩra ndũkagio nĩ thitima rĩngĩ ũkatũgwĩkĩrĩra heat pump. Thank you very much, asante sana. Reduce consumption ya thitima gwaku mũciĩ kũhetũkĩra heat pump na no tũgũthiĩ na mbere gũtũkuonagia product ingĩ iria cirathiĩ na mbere gũtũkĩonia nĩgetha gũtigĩra atĩ consumption nĩ yakorwo ĩkĩagĩra. Finally, kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũnengera heat pump ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Bivo Company. Bivo nĩ beautiful. Beautiful. Na ndĩrona nyamũ nĩ thaka. Ĩtagwo Bivo. Bivo. Ũgakwa Bivo. Asante sana. Agĩikara atĩa ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri? Ngwĩciria ndũrĩa gũikarĩte. Gũkũ
Guko ni kiwande. Riu guku niguo Fineland Properties Limited. Guko niguo Fineland. Etagwo Genesis Phase 2. Ona ingiona ta ikaraga. Ai no. No atanagiuka ri. Nduguyuke wake guku. We wambe uke. Mugunda ni guku thi. Mugunda ni guku thi. Ukawae mugunda. Genesis Phase 2 twenayo haha. 50 by 100. Neighbor Ni uyu. Ucio ngiri. Uria. Mwakihitania no ni ukuhitania no uyu. Ndera atiriri. Oigwa ni kwarĩrĩria njoro menya kwĩna bara. Kwĩna maĩ. Kwĩna rami. Na maĩ ma kũrĩma. Na thukuru. Koguo no wake. Na wambĩrĩrie gũka ũthomithagie ciana ciaku bure. Na ningĩ mũndũ nĩ aũrũraga gwa kona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ. Gũkũ nĩ Genesis Phase 2 Fineland Properties Limited. Namba itũ ya thimũ nĩ 0768889923. Ũhũre thimũ ĩyo warie na CEO CPA David Thogo. Kana oke kũrĩa mwena wa Keno Mentor Plaza, oke first floor F3 atokora kũu ũguo ũkore minji citũ hau. Ona ũngĩona ta ikaraga no ũrĩũka atukuke ainuriwe Bwana aliyetwajiri kazi. Tathiĩ.